Ino niyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo itũra rĩa Rwai, nyũmba gũkunĩkwo nĩ maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, angĩ makĩaga gwĩtĩkia maitho-inĩ mao atĩ gũkũ nĩkuo megũtũra thengia wa kwĩgiginyana, kwĩgwatĩra mũgũnda na gwaka. No to mĩciĩ ya andũ tu ĩkoretwo ĩkĩhutio, ta kĩingĩrĩro-inĩ kĩa Rwai kwĩ mũthenya andũ marararire barabara kumana na mũiyũro, onjoria gũkũ magĩtũngwo nĩ hathara ya makiri ma mbeca. No ona maya mothe makĩhanĩkaga, kĩhumo kĩa maya mothe nĩ kĩũĩkaine. Thĩna wa gũkũ thĩna nĩ drainage. Drainage ĩno nĩ nini mũno. Drainage ĩno nĩ nini mũno. Na rĩu ũngĩrora ta mwena wa kuma na Utawala rĩ, maĩ ma mothe mauma Utawala na gũkũ Gĩthũngũri na Mĩhang'o. Huku mnaona venye kwote huku. Ta mũciĩ kwa Monica Wanjirũ aratũtwara harĩa maĩ maya maraingĩrĩra gwake, akiuga magĩũka gũkũ gũtiarĩ na barabara na makĩgĩa gĩkeno makĩrwo barabara ĩno, no yakwo ndĩigana gwĩkĩrwo kũrĩa maĩ magĩrĩirwo kũgerera, na kĩu nĩkĩo kĩrarĩ itũra igima. Na contractor huyo ule ikuwa drainage, atutengenezee drainage ikuwe mzuri. Sasa kama hii maji hapa pangekuwa na mtaro inateremsha maji inaenda, mtaro inateremsha maji inaenda. Hii sasa alituua, yeye tulikuwa tunataka barabara, lakini ni kama alitengeneza for the sake of it. Kũngĩ nakuo kwĩ makĩte thingo njĩra-inĩ cia maĩ. Ta haha tũrona mwene kĩganda gĩkĩ akoretwo agĩaka rũthingo, maĩ makĩrũmomoraga na gũcenjia njĩra ya maĩ. Hii maji sana sana, unajua Rwai ni kama it's a bypass. Kwa hivyo ina connect ile side ukitoka na Ruiru huku na Utawala na Mihang'o, hizo area zote maji yote inapatana wapi? Inapatana hapa. Kwa hivyo hapa panafaa pakuwe na drainage poa ambayo maji inakuja kama imepita. Oho, kũringana na Edwin Kĩrugo ũrĩa nĩ mũtaaramu wa waki wa mĩtaro na njĩra cia gũte maĩ ma gĩko, arauga mathĩna marĩa akoretwo agĩkora andũ mena mwena ũyũ na mĩena ĩmwe ya Utawala nĩ mahĩtia ma kwaga gwĩka ũthuthuria kana harĩa maraka nĩ njĩra ya maĩ kana kwaga gwĩka mathabu ma maĩ marĩa marauma barabara. Ensure nyũmba yaku angĩkorwo wĩ handũ mũno flat nĩ hoyo na igũrũ nĩguo weherere thĩna. O ũrĩa nyũmba ĩroka na igũrũ noguo ĩreherera maĩ marĩa mena thĩ kũngĩkorwo kwĩ swamp. Arauga ti andũ aingĩ makuaga njĩra ya maĩ ma gĩko no ũritũ, na nĩkĩo mĩena ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩaraha maĩ ona kwaura gabura kanini, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ona harĩ ũgima wa mwĩrĩ. It's very unfortunate at kũringana na UNDP figures every year Kenya almost ciana 7,000 nĩ ikuaga nĩ ũndũ wa poor sanitation. Korwo no tũhote adapt into new technology cia gũteithĩrĩria kũnyihia challenges icio cia sanitation, nĩguo na kũngĩkĩgĩa na mũihũro rĩ, maĩ marĩa mara overflow rĩ makorwo nĩ maĩ treated, ũguo makorwo nĩ maĩ mategũ-cause mĩrimũ kana mathĩna ta macio. One way or the other tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mother nature to have a fighting chance. Oho maroria mũingĩ kũngĩhotekeka matigage haraka magĩthiĩ kũgũra mĩgũnda, magacera kũrĩa kũrendio kĩmera kĩa mbura na kwĩyonera kana nĩ njĩra ya maĩ kana ona nĩ kũhutagio nĩ mũihũro. Ũndũ atĩ moka marathiĩ matagũkorwo na mahĩngĩco na hanini. Koguo thirikari mabatie mapanue drainage ikorwo maĩ nĩ marathiĩ mahĩtũkĩte wega. MP achukue pesa ifike kwa MCA. MCA fika ground, usikize ground venye iko. Resource allocation ikorwo ĩrĩ igũrũ. Gũtirĩ nyũmba ĩ-approve-agwo ĩtarĩ na sewer system solution. Rĩu no tũhoe county cikorwo na ũhoro ũcio wa kũnyita new technology mbaru na ku-encourage their residents within the respective county to embrace new sustainable technology at that point ya gwĩka approval. Rĩu ikari aya maroria thirikari arĩa mahetwo kandarathi ya gwaka barabara ici macoke mathondeke njĩra cia maĩ, kuona kĩu no kĩo kĩhonia gĩgũtũra kĩa thĩna wa mũiyũro Rwai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.